Andũ matanyiheire ngiri ĩmwe arĩa mena mawathe kaunti-inĩ ya Meru nĩ mamũkĩire ũteithio wa indo iria mabataraga nĩguo kũhũthahũthia mĩthiĩre na mĩikarĩre yao, ũteithio ũrĩa umanĩte na thirikari ya kaunti ĩyo wa ciringi mirioni 5. Akĩaria igongona-inĩ rĩrĩa rĩrehete hamwe andũ arĩa mena mawathe kĩharo-inĩ gĩa Kinoru kaunti-inĩ ya Meru, gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza augĩte andũ arĩa mena mawathe kaunti-inĩ ĩno matinyiheire andũ 48,000 no arĩa meyandĩkithĩtie nĩ 12,000, gũkũ akĩũria aciari arĩa mena ciana ciĩna mawathe gwĩtĩkĩra kũmandĩkithia na mũingĩ kwaga kũmathutũkania. Meru County, we are the leading county ambayo iko na watu disabled. We are almost 50,000, but people living with disability ambao wako hapa wamepita zaidi ya 2,000, na tulisema tutangaze wakuje wote ili kama serikali wajue tunawajali. Jambo la kwanza, kama serikali ya Meru County tumenunua devices za 5 million ambazo unaweza kuona hapa, ili kila mmoja wetu ambaye ametoka mashinani leo bila device ya kutembea aweze kupata. Augĩte kwĩyandĩkithia kwao nĩguo gũkũhe thirikari mwerekera wa kũmekagĩra mathabu ma ũkũria. Na exercise ya leo ambayo ni ya umuhimu sana ni kuregister watu ambao hawako registered, because when you have that card inasaidia sana hata kwa kupata data ya ni wangapi, wametoka wapi, wako na challenge gani na gani. Tukiwa na hiyo information tutasaidiana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.